Oria bururi urathie na mbere gukuhiriria muthi wa githurano noguo nao ateti mari ihenya-ini gutigirira mwaho uria maranyita mbaru ni waiyukia uhotani. Mwaho umwe wa bunge aria maranyita mbaru kiama kia Jubilee mauma kaunti-ini ya Nyandarua kuria maugete ati ni mateaniire utiganu wao na riu manyitanire kunyita mbaru President Kenyatta. Kana nomination ciare njega kana itiare njega ithuĩ nĩ tũhĩtũkĩte maũndũ mau rĩu tũreciria ũrĩa tũgũteithia munene witũ wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Atongoria aya nĩ mathire na mbere kũria mũingĩ ũkeyumĩria gũtigĩrĩra thirikari ya Jubilee nĩ yahotana ithurano-inĩ tũrorete. Mweri 8 wa kanana mukaumĩra kaihwana gaicũkũrũ tũikĩria Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ruto macoke State House na ũrĩa tũngĩrescue thirikari ĩno no kumĩra na wĩkia kura. Tondu tungia kumira mweri 8 andu aitu tungia kumira turi othe twikie kura na turiganirwo ne mau mothe mari kuo hindi ya nomination twicirie horo wa Uhuru wa Kenyatta andu aitu maundu no mathuke. Kama mnataka Uhuru na Ruto warudi State House, nyinyi ndio mkona hiyo tikiti ya kuwafanya warudi State House. Tete kumwira tikwega tikwe mumire kana mumarwo. Ngwatanĩro ya NASA makiuga nĩ ĩkoretwo na ihuhũkanio cia kuonania ngwatanĩro ĩyo ndĩharĩirie gutongoria. Tunaona ngome yake ya Ukambani ndio hiyo inasabaratika. Tunaona Western Jubilee huko kumekuwa red. Sasa atashinda namna gani? Muthabara uyu uria uretwo Uhuru to Express ni utanyitwo guthie na mbere kuhungura matura mangi ukigeria kumathira kiama kia Jubilee kura. Handu-ini ha Inooro TV, Njĩtagwo Gathoni Wanjihia.